Mibango-ini ya mebarĩrĩria ma kĩgomano kĩa ũcenjia wa rĩera gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kĩrĩa gĩkanjĩrĩria tarĩki 8 nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC, komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nairobi Adamson Bungei ogĩte ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene. Shughuli tu ya usalama haitakuwa katikati ya jiji ama katika KICC peke yake ama chumba kuu la Kenyatta Conference. Itakuwa saidi ama kulingana na shughuli zetu ya kawaida tutaweza kupeana services ama huduma zetu ya usalama katika jiji nzima la Nairobi. Bungei ogete niguo gutuma migendere ya ageni aria magakorwo mokite kigomano-ini kia ucenjia wa riera ona onjoria Nairobi barabara itiganite ni ikabingo gatagati-ini gacio ari barabara cia City Hall, Taifa na ya kuingira bunge ya bururi. Wale wote watakaohusika utakuwa na chile cheti ambao itakuruhusu uelekezwe ama uendelee kufanya shughuli zako kwa zile sehemu ambao inastahili. Kuria kigomano giki gitanyetwo gutabanĩrio KICC maundu mothe ni mabarĩirio gwata kuria atongoria a mabũrũri matiganĩte magaikara. Na wafanya biashara zao za kawaida wawe huru na wajue kwamba pia wao watapata huduma inayofaa ama inayostahili jinsi inapohitajika. Kigomano kia ucenjia wa riera kire gikarugurio ni President William Ruto. Muoroto wake ni kwarĩrĩria njĩra cia kumenyerera marĩa maturigicĩirie amu nĩ manyitaga itemi rĩnene bari ucenjia wa riera. Nĩ muthia wa mebarĩrĩria ma kĩgomano kĩa ũcenjia wa rĩera gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kĩrĩa gĩtanyĩtwo gwĩkĩka thĩ wa mathaa 48 gũkũ gũkĩrĩgĩrĩrwo atĩ makĩria ma atongoria 24 kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ magakorwo magĩkinya thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi.